adogo wa kumu wana asifiri kijo era tu woko tu etodo wa wendo. Praise the name of the Lord. Aria mekuria kuraya kijo era tu na gutiraho de la token wana Yesu asifiri jetago Reverend Ben na hujagia na kanitha wa JCM. JCM TV ne kinya guku waku ni mwiroragira ni aiga na mathoma gwitu Sunday ako ni mwiroragira JCM TV Sunday inyuothe muthomaga ku aya moete moko iguru riu twi guku kwambiriria muthenya wa umuthi ginyagia muthenya wa Sunday toru ni turoniria ari wega gakeke gaitu kambere gakorwo guku. Praise the name of the Lord. Na nituragi ya kana muthenya wa Saturday. Mugo katene kuria DB. Nikuo JCM ili kora kwa horo weo. Na mwina mutugatiri wega murerete guku. Wita kwa Pastor Victor. Kuria. Neo marie kora kwa kuo. Na nie kokaga. Na diyo kato nie hujagia. Ado maroro kiroho. Na maroro kimwiri. Nigetha ndukanoke kanitha ndinde ngikwira uhoro wa matwini waini uthi ukere ciana ciaku turarirei nderwo nitugakinya matwini Bwana Yesu asifiwe sana. Nigetha waruta gicunjĩ giaku gĩa ikũmi gĩkonaga ha kũigwo nigetha nawe rĩrĩa wahũta ũkagĩra hau ĩtagwo the Lord's store. No mũno ti tondũ wa maũndũ macio ta gũkwĩrĩra mwĩhoko ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ni tondu mundu angiriria Kristo na mwene maundu na muturire wake ni usenjagia ni mugoka andu akungu ona crusade githi mutigoka ya rucio ona yo muthi toko hari me kuhota guka. Bwana Yesu asifiwe. Tarorocio ligaine nake umuri e ni waine na Kristo ugena mundu tarakurora tamuri ni waine na Kristo arauga atia mwire tomuthi kugihuoka rubetari tamurie tomuthi Kristo agishomo kogweri ugeigwa te agoroini tondu kulimaga kena na kulima kamaka lenda wigire kategori andu aria magakena. Bwana Yesu asifiwe. Tondu makiria muturo turatura ni kuri na uturo ngimuthaka na maisha mangi magemu maria Kristo aharirie munu atwego ko dio tore wega na wona wakinya gwake mugaturania nake githi ti wega mundu eriririo uhoro ucio tondu irocio murigainie thino ndituragwo muno mwire gutire mundu rikagia e master guku mwire master no ngai mwire muthako uyu starting ni ngai mwire wewe muthaki wa muthako uyu no ni hari uri ukarikia na muthako kaba kwiririo ucio karikia na muthako githe tiguo. Amen. Ndamwenda muno na ndaigua dake na muno miaka ta 16 tumithiru ni ndakwa boda boda guko tiguo ara mesida itigo gaikurukia ndu Kalamton bao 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 anda uja ya furu ya kahembe itigo itigo hi. Riu ndoga ukimwira ati ngai ni akumaga thina na kahukia kinyararo itiguo bas riu nigetha jokerie kogi tuine rwimbo rwi cama itiguo tuine rwimbo rwi cama arafu tuhoera itura riri itiguo nigana maretikia matigakwira guku ni hari undu ngimuthaka binjira. Praise the name of the Lord. Irocio ngini ndigakwira gwakungu na koro ni gutherema gutheremera guku. Praise the name of the Lord. Naiga na marete kiyogo atika ini asenjagia maundu mwanake waku wa guku na boda boda riu aroka na kirori giake iro joki gutiri undu ngai athangikatia mwira gutiri undu ngai athangikatia atangika itiguo. Praise the name of the Lord. Iro joki nie ndigakwira guku mwira ngai no agatheremia na no agatuma ngacire na mire osio kimuriga inie mumwire menyera kuhuraga selfie na nie tha ici tondu kwe hindi ugatindika gukigeria gwikathia
Kuhura nani. Gayawa murathi mira ciana cianyu. Gayawa murathi mira migunda yanyu. Duka ici ciego ku gayaro cirathima. Itora rere gayaro tumari menyeke ni maundu maria mekuhanika. Amen. Egatoinero ibaro isamai. Haya. Boru samba tumaga, korogeti na ime. Boru samba tumaga, korogeti ku. Iria warora maundu, maria wekeirwo. Ukara suma koro ine, okona uine. Iria warora maundu, maria wekeirwo. Ukara suma koro ine, okona uine. Zifekeria inyine, wemboru waro isama. Thank you. Praise the name of the Lord. Nakei to hoa. Gide tigo. Tua hoa. Tua tuli na aini a giri. Tiga gitu kia noni. Goi na ito tupera kuiniro ne mohe. Ito tupera kuiniro ne Daudi wene. Nake da tui kia manyu. Eh? Ito tupera kuiniro ne... Ne chiko ke. Gide matiwa ira goko. Nake da mamu inire. Tua du kohono katiko boeka. Amen. Kono kano gari kupoeka. Good. Reke itwetiki ya duwa wako ngutuhoe. Tuwalie kiladhi moitura inirele. Agro wina gufia. Gide togete yoko meruta dorarutira baba ito. Eti gai wa matuini narutira. Baba ito no haya kuruta keheto kai. Gai wa matuini gide toewa uke muya gite yo. Itwetiki ya itohoe. Gide tiguo. Mwadhani mwene hinya wode. Gai wa matuini. Eto kweda muna gugu shokeri ya gado. Na kugutea ni tondu wana ciaku na wega waku madiko moigaga we ni woheaga mundu wingi wa matuko nigetha yonere wega ari bururi wa andu aria me muoyo ngai ni weka wega ni gutuhe mweke wa gucemania na andu makwendete andu wa gwaku ni twahoera itura riri mwathani tondu ugite andu manyitage ageni ugeni wega maya gukorwo mari araikao matekumenya Dahoya mwathanya gikorwo kinyangithia maguru maitu haha. Itura rene ne gucenja ni twikire akirathimo makiria mwathani undu ucio rohanika. Athima tumia itura rene ngaciana ciao.
Radima duri itura riri na family ciao. Meke maundu manene na maundu ma utugi mwathani to ni ukinyanagiria wega ucio. Ani madiko maku mwathani moigaga andu aku ni umerathimagira tondu ni umendete. Urwa barari itura riri mwathani. Andu aria marituraga ngai wa matwini marori kenera. Marori abararia mwathani mbere yaku na moige ni wega ngai tondu ni ucenjetie itura rito. Ndahoera andu aya mwathani meturire na thayo. Ugikona uru mbere andu aitura riri ngai ukamahithaga. Na ndukanetikire kumaneana moko-ini maria mohigireire kuninana. Rathima na kiaya mwathani. Aria merutanagiria na hinya ngai wa matwini. Rathima athuri aria merutanagiria na hinya na atumia mwathani. Nigetha umeke maundu mega na mautugi. Na aria ukuhota kugarura ngoro ciao ngai. Mahinda-ini maya mwathani uromagarura ngoro ciao. Nigetha makwende na nigetha magwathikire. Riu ngai urotukithania thayu hamwe nao. Ihoya rira ingihoya mwathani ni atu manengereria kirathimo kiao. Mwathani athuri manengererie matuku mao makuona kirathimo. Atumia manengererie kirathimo kiao ona anake na iritu matuku matanathie muno. Ngai witu merathimire. Nie ndamariria kirathimo ikinya iguru riao. Mahe mbura ya kirathimo mbura ya kimera. Aria magakorwo magikigetha we nowe ugacokerio ngatho. And we pray this trust in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. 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 Amen.